Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Rigathĩ wa Gachagua ũmũthĩ nĩ egũthiĩte mathiko mwena wa Ikamba-inĩ, na kũrĩa egũthiĩte mathiko hena ũndũ augire na nĩ aririe na mũgambo mũnene. Auga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Agĩkũyũ tũtirĩ thirĩ na Ruto, hatuna deni ya Ruto. Nĩ Rigathĩ Gachagua akiuga e kũrĩa Ikamba-inĩ. Augĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ twamũheire kura citũ and within a very short period of time, mĩaka ĩrĩ, nĩonetie mũgĩkũyũ matharaũ, ageka maũndũ moru ma kũuthi mũgĩkũyũ, no mũno mũno matharaũ na kũita ta matharaũ marĩa ekire ma kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua. Nĩaugĩte nĩmekũnyitana na andũ a Ikamba-inĩ and other part of Kenya kũng'ethanĩra na William Ruto 2027. Ebu nĩngũka kũmũhe ũhoro wa coalition ĩno, thikĩrĩriai ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua augire, then nĩngũka twarie na inyuĩ ũhoro ũrĩa Rigathĩ Gachagua augire kũrĩa Ikamba-inĩ ũrĩa mekũnyitana. Yo Rigathĩ wa Gachagua akĩaria. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Tulikuwa tunataka kulipa na installment, tumemlipa the first installment, ameleta madharau. Tumesema hiyo deni imekwi. Sisi hatuna deni yake. Sisi tuko free. Ile watu ya Wiper kiongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka umetuonesha juzi, imetengeneza urafiki wa kudumu na wa maisha kati ya nyinyi na sisi. Na sisi si watu ya kuongea hivi hivi, tukiamua watu ni marafiki zetu, inakuwaga namna hiyo. Pia tunakumbuka mwaka wa 2007 kiongozi wenu Stephen Kalonzo Musyoka alisaidia Mwai Kibaki akiwa na matatizo, ameshinda kura ya rais, lakini hana wabunge ya kuendesha serikali. Kalonzo akakuja akamsaidia Mwai Kibaki, akasaidia serikali yake, na hiyo serikali ya Kibaki na Kalonzo ndio ilifanya ile maendeleo ya uchumi haijaonekana Kenya tangu independence. Na sisi tulisahau kulipa Kalonzo hiyo deni, iko iko. Na sisi ni watu ya kulipa madeni. Tulikuwa na ya Ruto tumelipa, sisi hatuna deni yake sasa. Si tumelipa? Ũcio nĩ Rigathĩ wa Gachagua araria. Now, the big question is, na kĩũria kĩrĩa ndĩroria kĩnene, was it too early for Rigathĩ Gachagua kwaria ũhoro wa move ĩrĩa menayo? Ĩ nĩ tene mũno kana nĩ wega gwĩbanga tene nĩ tene mboga itanahoha? Now, hena ũndũ arĩtie ũhoro wa kũnyitana na Kalonzo Musyoka. Okay, tũtiramenya atĩrĩrĩ magabanga nũ ũgakorwo wĩ flag bearer mwaka wa 2027, but marenda kũnyitana. The most important thing augire nĩ mũndũ ambe abange nyũmba yake, angĩkorwo nĩ Gachagua ambe abange Central Kenya, na nĩkĩo aroka na kĩama gĩkĩ kĩa arauga arenda kũmba. Number 2, Kalonzo nĩ akoragwo na ũcemi mũnene mũno kũrĩa Ikamba-inĩ na abanga nyũmba yake Ikamba rĩkorwo rĩkiuga nĩ mauma kwĩ Ruto, Gĩkũyũ makorwo maugĩte nĩ kuma kwĩ Ruto, at least 4 million votes plus 2 million votes cia Ikamba-inĩ, it's around 6 million votes. Now turenda another like 2 or 3 million votes igetha mũndũ ũyũ ĩ tũkorwo tũmũigĩte thĩ. Okay, now nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ ũhoro wa Eugene Wamalwa wa kuma kũrĩa gũgwĩtwo Western. Hena ũndũ very interesting na ngwenda kũmwĩra haha, ladies and gentlemen. Twakinya mwaka wa 2027 nĩ kũhũthĩire andũ a Western ona Wetangula no akorwo aumĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Nĩ nĩkĩ? Nĩ kũrarĩ na mũbango wa kũ impeach na kũruta Wetangula ta speaker wa parliament. Ũhoro ũcio I'm sure wĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Ona hingo ĩngĩ kana ona angĩũka gwĩkĩrwo ho mwaka wa 2027 no arutwo gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa speaker. To be on the safe side, no wone aruga mwena ũyũ ũngĩ. Nĩ arauga mena atongoria kuma kũrĩa kwa Mathai na mostly hena ũndũ magwetie wa bata mũno mena Matiang'i. Matiang'i nake marauga egũkorwo e timu-inĩ yao. Now ladies and gentlemen, Haha hena Gachagua, hena Kalonzo na tuge hena Matiang'i. Aya makorwo rĩu nĩ andũ atatũ arĩa mena usemi mũnene mũno thĩinĩ wa coalition ĩno megũkorwo nayo. Who will be the best flag bearer? For me, ingĩtua kuga nĩ mũndũ ta Matiang'i. Nĩ nĩkĩ mũndũ ta Matiang'i no athurwo nĩ tribe iria ingĩ ciothe, regardless mũndũ aumĩte kũ, nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa anaruta? Kuga nĩ kũrũgamia Kalonzo, let's be honest, ladies and gentlemen, andũ mekwambia kuga atĩrĩrĩ, ici ngari no iria no kĩ no ndereba no iria no tũkobia ciĩkaga atĩa? Cenjagia ngari no ĩrĩa ĩrĩa no rangi kĩ ĩcenjagia. Then Kalonzo nĩ oĩkaine ndakoragwo na mũsimamo, so ũndũ ũcio no mume bonga point. Namba 2, tũngiuga nĩ Gachagua, tũngĩhũrwo na ũtribal na ũtribal. So acio erĩ makĩrũgama against Ruto no akorwo na tashwishi nene mũno. No tũngiuga nĩ Matiang'i, no athiĩ wega mũno, but still ona Kalonzo no acagũrwo, because atikuona ona mwana mũndũ ta Gachagua ndagĩcagũrwo, no amacagũrwo. Nĩ nĩkĩ must go ndarutĩte wĩra? Ĩyo nĩyo magĩrĩirwo gũ take advantage yake, ũrĩa atarutĩte wĩra. They have to counter him very well. Ũndũ ũngĩ, ici bill ciambia gũtwarwo thĩinĩ wa parliament, nĩ magĩrĩirwo gũcereria mũno, magacirora na makarora ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ ici bill cina maũndũ maingĩ mũno hidden. Magĩrĩirwo macirore, mauge mbu tene na macianĩrĩre. Like mombe coalition ĩmwe kari ĩkorwo rĩu nĩyo opposition from next year. Thirikari ĩgĩka ũndũ, angĩkorwo nĩ kũhinyĩrĩria andũ, ĩyo ĩkorwo nĩ opposition ĩmwe nũngaru, opposition kari mehe bonga points. Menda kũnyitwo manyitwo, tondũ ona kũnyitwo nĩ gũkamahe bonga points. Magĩrĩirwo makorwo na coalition ĩmwe noma sana, coalition ĩkainainia mwena ũrĩa ũngĩ. They should take advantage that must go. Gũtirĩ wĩra arutĩte ona atĩ kana atĩa. Let's hope all will be well. But one thing I like about Gachagua, nĩ mũndũ ũtarĩ na guoya, araria ũrĩa kũrĩ. Thaa ici tũngĩtua kuga Gachagua e thĩinĩ wa opposition na nĩ ara oppose, na akĩaria nĩonekana ena gĩkeno kĩnene mũno, ti ta ũrĩa arĩ thĩinĩ wa thirikari. Nĩonekana nĩ ahorerire, maũndũ make nĩ marikĩrire, marakara nĩ marikĩrire. He is another Gachagua. Ona ũrĩa ũrona akĩargue, he is another Gachagua, but let's wait and see. No rĩrĩ, hatuna deni ya mutu sisi, hatuna deni ya mutu, hatuna deni ya mutu sisi kama Wakikuyu. Ũguo nĩguo kũrĩ, atĩ ithuĩ Agĩkũyũ tũtirĩ na thirĩ wa mũndũ. Gũkũ nĩ kwa podcast. Maoni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Guys, it is what it is, man. Thank you. God bless you.